Rĩrĩ arutwo aingĩ marahumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩao, arutwo aingĩ matirĩ na mĩeke ya mawĩra, na ũguo ũmwe arabatara kũhũthĩra ũũgĩ wake kwĩyandĩka wĩra ona kana gwetha mweke wa wĩra nja wa bũrũri. Kwĩna ma opportunity maingĩ, ũkona nĩ ũrakorwo rĩrĩa ũgakorwo ũreretwo wĩ mũnini, ũgakorwo wambĩtie wĩ thĩ, no ũgathiĩ wĩũkĩrĩirie. Yani kothi ici cia moko nĩ cia bata mũno kĩrĩu. Mahiũhie computation nĩguo arutwo mahote gũthoma na kuona mawĩra. Ingĩenda thirikari ĩhũthahũthie thogora wa mũtũrĩre nĩgetha ona ingĩthiĩ njage wĩra kũu nja nĩngũhota kwĩyandĩka niĩ mwenyewe na hote kuona mbeca cia kũhikia mahitaji makwa. Na kuona thirikari nĩ ĩranĩire gũtũma andũ aingĩ kũruta mawĩra megemaine na kothi cia moko nja wa bũrũri, rĩu arũgamĩrĩri a ceceni ici magĩikia ihoya kũrĩ thirikari. Hoye thirikari ĩgeragie application icio gũkũ na nĩgetha principal anyita na board yanyita nĩ kũhota kũruta andũ arĩa qualified na magĩthiĩ na maticonore thukuru na maticonore bũrũri. Make sure nĩ equip ma polytechnic maitũ nĩguo tũkorwo nĩguo tũkorwo tũgĩthomithia quality practicals and theories. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na mabũrũri marahũra njeki ceceni ici cia mathomo na kũrũgamĩrĩra arutwo amwe gũthoma kothi iria irendeka mabũrũri-inĩ mao. Koguo nĩ tũnyitanagĩra na German Cooperation ũhoro wa gũthomithia arimũ aitũ nĩgetha makorwo magĩkinya kĩwango kĩa igũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa equipment iria citeithagia ciana kana yuthi gũthoma wega mũno nĩ equipment iria latest. Na tarĩu gũkũ tũhũthagĩra technology ta virtual reality technology nĩ tũgũrĩte citũ, no German Cooperation nĩ mokire nao makĩongerera equipment icio. Na nĩkĩo tũrahota kuga no tũhote gũthomithia ciana nginya 300 na welding ĩno advanced gwa kahinda kanini na makahota gũthiĩ mawĩra. Angĩkorwo thirikari no ĩhũthĩre macukuru marĩa marĩ kuo mathomithie kothi cia moko matũũra-inĩ, nĩ gũkũhotithia cukuru ici kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi iria ironera andũ wĩra. Koguo nĩ tũravanga ona ũndũ tũkũ-introduce irathi cia hwaĩ-inĩ nĩguo andũ arĩa othe othĩrũ makoragwo mena kothi ici practically no matirĩ mathoma na matirĩ maheo iratathi kana certificate, to make sure nĩ twaci-introduce nĩguo maruta wĩra mũthenya hwaĩ-inĩ magoka mageka koci nĩguo thutha wa tũgeka tũ short courses nĩguo thutha wa mĩeri ĩigana ũna mũndũ akaheo certificate na no ahote kuona mawĩra ona kũndũ kũngĩ ona gwa thirikari. Namba ya andũ ethĩ arĩa mathomete no makaga mĩeke ya mawĩra ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga o mwaka, na nĩkĩo thirikari ĩkĩrĩire harĩ gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Channel mĩeke ĩraheana na kũu nja ma polytechnic-inĩ maitũ no tũkorwo twĩ at an advantage tondũ nĩ tũgũkorwo na arutwo aingĩ maretĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ because they are sure nĩ makuona job mauma after the education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.